Tentativa Sané, dominou, Sané para Kĩrabu kĩa Manchester City nĩ kĩahota kĩrabu kĩa West Ham United na mbaũ 4-1 thĩinĩ wa ngucanio cia kĩũrata cia Premier League Asia Trophy iria igũthakagĩrwo bũrũri-inĩ wa China. Manchester. Olha, a bola foi maravilhosa. Nayo Wolves United yakuithia Newcastle United mbaũ 4-0 thĩinĩ wa mbĩtĩka o ici. When they've pinched possession or they've broke past that Kũngĩ Newcastle nakuo Manchester United yakorwo ĩgĩkunĩka Leeds United na mbaũ 4-4 ngucanio ĩrĩa ĩgũthakagĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Optus bũrũri-inĩ wa Australia. Manchester United. Mason Greenwood scores for Manchester United. Mũthia thabarĩ ya Gor Mahia thĩinĩ wa ngucanio cia Sakafa Kagame Cup nĩ yakorwo ĩgĩkinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa kũhotwo nĩ Green Eagles kuma bũrũri wa Zambia. Nicholas Kiprui nĩwe wabunga mbaũ ĩyo ĩmwe na ya maithori. Handũ-inĩ ha Kameme TV mathako-inĩ njĩta Mwaũra wa Kĩnyanjui.